O niguo mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta amukirirwo kiharo-ini kia Uhuru Gardens hindi ya mambura ma 59 ma Madaraka. Ota mutugo rwimbo rwa bururi na rwa gitaru kia Afrika ya irathiro cia rumirira na thutha wa president guthurima faredi ya mbiraru, akenya magia na mweke wa mwanya wa gucanjamurwo ni Monanio Ma Mbiraru. Matongoretio ni gikundi kia mbiraru a thĩ nyũmũ, maabitha a GSU, maabitha a kuhurana na wici wa mahiũ na maabitha a kurangira mihaka, othe magithoitha na mutaratara mbere ya komanda wao. Thutha ũcio akenya magia na mweke wa imwe kwa imwe wa kuiyonera matharaita maria mahuthikaga urangiri-ini wa bururi. Muthafara uyu urumirirwo ni mururumo wa ngari ndito cia kimbiraru iria ihuthikaga hindi ya bara kung'ethanira na thu thĩ nyũmũ na rĩera-ini, ambazo huwezesha kupata habari muhimu. Maabitha a mbiraru cia mai-ini matinatigwo na thutha monanio-ini maya na kuhitukira njira ya mwanya, onao magia na mweke wa kuonania matharaita mao. No gaturu kohoro ka monanio maya ni mbiraru a rĩera-ini aria kuhitukira mithemba ngũrani ya ndege cia bara macanjamũrire muingi na gutiga aingi magegete. Ndege aina ya Spartan hubeba mizigo mizito. Akieria hindi ya mambura maya, mutongoria wa bururi augite ugitiri wa bururi ni gatagati ka maundu maria ekirire kuma riria aingirire wathani-ini mwaka wa 2013, akiuga kugacirithia honge cia ugitiri na njira itiganite nikuo guteithiririe Kenya kuhurana na ngero cia itoi iria hindi imwe ciagagitie bururi uyu. With the mandate that was given to me, we silenced the wave of terror attacks that had a stranglehold on our nation. And we achieved this by retooling our security organs and making them more capable to address the dynamic contemporary security challenges that Kenya faces. Maya mauma mambura ma mbere gutafanirio kiharo-ini kia Uhuru Gardens na mamuthia mbere ya kuinikirira kwa itena riake ria wathani wa thirikari ya Jubilee. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.